Itiandä kagå citation twerwa no rä we hiya. Yes gwĩcia no anga maũndũ manene tondũ in fact I tend to think even in the book. Yes, and I think it is in Matthew around chapter 6. Nĩ twainaga karwĩmbo na nĩ twainaga karwĩmbo karĩ ga tene mũno kaigaga atĩrĩrĩ mbere ethai ũthamaki wa Ngai na ũma waguo. Na icio ingĩ ciothe nĩ mũgwĩka atĩa? Nĩ mũkũiyũrĩrĩrio mbere ethai ũkĩ mũtajaziliwa. Gwĩcia nĩ twainaga seek ye first the kingdom of God and his righteousness and all those things shall be added unto you. Hallelujah. Nakwethera nĩ atĩrĩrĩ. Yes. Indo icio ingĩ nyingĩ na icio nene rĩ. Acha indo iria Ngai arahe arĩa matetĩkĩtie ndaguo gũkũima we. Nĩ relative na kĩrĩa niĩ ingĩhota kuona. Nĩguo wĩna problem na igũrũ. Have a problem. Tondũ kĩrĩa ũngĩheo no we andũ arĩa matetĩkĩtie kwĩ Ngai ta mũndũ ũtũraga anagĩrĩra gũkũ akaiga nĩ atheist. Na no arĩaga na akanyua. Na akehumba. Na we wĩ gũkũ rĩu ũtukũ mũhoi wa rwĩga.